Keukamoige tugethathaura magatheti Thaisho ngonetha mwagatigare dege kamero goire na igere omothe muthenya wa keri ni mweri 25 mweri wa February maya nimo megatheti ne rucinero na tukwambia na gatheti ya Githweri gatheti ni ya Taifa Leo na maya ni mamwe maria ehete wari vitisho vya Gachagua dhidi ya Rais William Ruto si vya busara. Serikali kuu ilinde wa Kenya dhidi ya uvamizi. Serikali iondolee wazee changamoto za kupata pesa za mpango wa Inua Jamii. Maafisa wa kaunti hatarini ama kutupwa jela kuhusu ardhi. Ruto ajitetea kwa kuchelewa kanisa. Wanafunzi wawili wa chuo cha KMTC wafa maji baharini. Polisi waanzisha uchunguzi kanisa likidaiwa kumteketeza ajuza. Wanaharakati wataka Wetangula afungwe gerezani miezi 6. Mwanahabari nguli Mwaura aaga dunia Nairobi. Kaunti ya Machakos sasa yatupilia mbali mapipa ya takataka. Mudavadi na Mbadi waitwa bungeni. Taharuki, watu 22 mpaka wa Kenya na Ethiopia wakiuawa. Raila aitisha mkutano wa ODM kesho kuanza kubaini mwelekeo mpya. Mwili wa bodaboda wapatikana katika maji taka Homa Bay. Waitito atupiwa upya shtaka la ulanguzi wa pesa Nairobi. Kamanda akiri kuuawa kwa polisi wa Kenya nchini Haiti. Uhororeto walie gatheti ino ni Raila Odinga magithanĩtie na President William Ruto muthenya wa ira kuria Mombasa na kandiko aitwa waziri mkuu handshake. Baada ya juma moja la kupunga unyunyu Dubai kutokana na kupoteza uwenyekiti wa tume ya Afrika katika uchaguzi, Raila Odinga amerejea nchini na kulakiwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Mombasa na kuashiria nia ya kushirikiana kisiasa. Rais na naibu wake wamuita Raila waziri mkuu, ikichukuliwa huenda huo ndio wadhifa wake mpya serikalini ya Kenya Kwanza. Haya, rugano no rutogoletie karatathini ka mbere ka gatheti ya The Standard bicere haha ni Raila oete guoko iguru wega theketia koneka igegorera ritagwo ria thanda boiro hede no maracemanagia na President William Ruto kuria thigraini wa iregi mwena wa Gĩcũa-inĩ. Gatheti no gacoka kandika Raila caged at Raila ni akretwo box na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia kwĩna ũndũ mũnene ũrarugagwo tondũ Raila agĩthiĩ mũcemanio ũyũ arathiĩte na andũ arĩa ehokete mũno. Wakiri wake wĩtagwo Paul Mwangi ndagaga hĩndĩ ĩrĩa Raila arathiĩ maũndũ-inĩ ma bata na maũndũ marikĩru. Junet Mohamed nĩ ũkũrikana nginya hĩndĩ ĩrĩa kwena handshake yake na Uhuru Kenyatta. Junet Mohamed nĩ gũtuĩkaga nowe tu wamenyithĩtio, na ningĩ nĩ arakuĩte mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Mburu Odinga. Oyo nĩ mũndũ ehokete mũno na maita maingĩ ũngĩigua Mburu akĩaria ũririkane kanua garĩaragia nako nĩ kanua ka Raila Odinga. Koguo andũ acio nĩ aramakuĩte mũcemanio wa mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia kwĩ kĩũndũ kĩrarugwo kana hihi gĩkĩ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mũngano mũnene wa gĩsiasa. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard, gatheti ya Daily Nation. Who wanted this Britain dead? Gatheti nĩ ratarĩria ũhoro wa mũndũ wa kuma kũrĩa Ngeretha etagwo Campbell Scott. Ũyũ okĩte gũkũ bũrũri-inĩ mweri 15 okĩte mũcemanio mũkawa-inĩ ũmwe wa kĩvahari kũrĩa mwena wa Western wetagwo Marriott. No mũndũ ũyũ thutha wa gũikara mũkawa-inĩ ũyũ mũthenya ũmwe nĩ acokire kuma mũthenya wĩ wa Sunday akiuma ũguo na kĩnyatha gĩake tarĩ mũndũ wathiĩ ũguo hanini gũtembea, na kuma hau agĩcoka gũtuĩka nĩago aracokire gũkorwo oragĩtwo. Gatheti ĩyo nĩ ratarĩria maũndũ macio mothe. Gatheti yeah, People Day, gatheti roiga inside grand scheme to disband Apex Court. Gatheti nari horo wa mũbango mũnene wa kũbunjwo kwa igoti rĩrĩa rĩtagwo ikaru kana igoti rĩa Supreme. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkwo, ĩno nĩ njama ĩho, maũndũ maya maratindĩkagwo tarĩ o kahora no rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkwo gũtarĩ kũhithĩrĩrwo. Jaji ya igoti rĩrĩ ikaru nĩ mehĩtĩirwo, nĩ mamũrĩkĩtwo, nĩ mokĩrĩirwo na mũbango nĩ atĩ jaji othe nĩ megwĩkorwo makĩingatithio. Gatheti ĩno nĩ ratarĩria wega maũndũ maya ma kũingatithia igoti ikaru na gĩtũmi kĩa maũndũ maya gũkorwo magĩtindĩkwo na njĩra ĩrĩa tũrona, na macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto
Twarira tarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ririkane haha hena box ithathatũ nĩ ngwĩrire box ici cina mũigana tofauti wa kĩmbeca. Haha hena box ĩna ciringi ngiri igana rĩmwe, hena box ĩna ciringi ngiri mĩrongo ĩtano. Icio no ikorwo irĩ cia rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ ũhoro wa gweterera draw. Box ĩrĩa ũkuorota hau ĩtũmũrwo kĩrĩa gĩthĩ gĩgũkinyĩre, hihinya star 462 hash, star 462 hash. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu ndereba wa tegithi na wĩita wa mũkawa wa kĩvahari gũkũ Nairobi nĩ manyitĩtwo magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũngeretha wĩtagwo Campbell Scott, na borithi no marathiĩ na mbere na kũgeria gũtuĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa njũragano. Kĩũria kĩrĩa kĩ haha, no ũyũ ũrendaga kũũraga mũngeretha ũyũ ũrĩtwo Scott. Scott ararĩ wa mĩaka 58, okĩte gũkũ bũrũri-inĩ February 15, no okĩte mũcemanio wa kambuni ĩmwe ya gũkũ bũrũri-inĩ. No nĩ mũcemanio warĩ mũkawa-inĩ wĩtagwo JW Marriott. Ũyũ nĩ mũkawa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Westlands. Arehetwo Kenya nĩ kambuni ĩtagwo TransUnion, arĩa makoragwo kana arĩa marĩ na kĩrugũrio gĩa product ya gũteithĩrĩria bengi na akombithania a mbeca. Kĩũndũ kĩrĩa gĩteithagia bengi nĩgetha mamenye wega mũndũ ũrĩa marakombithia mbeca kana nĩ mũndũ ũngĩhokeka maũndũ-inĩ megiĩ marĩhi ma mbeca icio arakomba. Ũguo aya nĩ kambuni iria ciĩtagwo cia CRB. Ũguo kambuni ĩno ya TransUnion, kambuni ĩrutaga ũtungata wa CRB, ĩno nĩyo kambuni yarehete mũngeretha ũyũ makĩrugũria kĩrugũrio gĩa product njerũ. Scott gathĩti nĩ gatarĩria atĩ nĩ mũtaaramu wa maũndũ ta maya na ararĩ senior director wa kambuni ya kũrĩa Ngeretha, kambuni ĩtagwo Fico. Ĩno kambuni kĩhumo kĩayo nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Gathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria ũguo kire Kenya mweri 15 nĩ ũndũ wa kĩrugũrio gĩkĩ ndakorwo ndatarĩria. No nĩ gũtuĩkaga atĩ February 16 na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekĩrwo mũkonde nĩ mbica cia CCTV. Scott nĩ oimire mũkawa-inĩ ũyũ wa JW Marriott kĩndũ ta thaa thita ĩtigarĩtie ndagĩka 10. No oimĩte oro ũguo ta mũndũ wathiĩ gũceracera na kũnogora magũrũ nĩgetha tondũ warĩ mũthenya wa Sunday hihi akĩrorere ũthaka wa mwena wa Kĩrũngi kana Westlands. Ekĩrĩte kinyatha kĩa green, agekĩra t-shirt ya timu ya Scotland ya rugby na iratũ ndune cia Adidas, na ndoigĩte kũrĩa athiĩ ona aru nake na arĩa marutaga wĩra mũkawa-inĩ ũyũ ndamarĩirie kũmera kũrĩa athiĩ no kuma oimĩte kahora. Nĩ gũtuĩkaga atĩ oima nĩ acokire kũingĩra kĩnyuĩro kĩmwe kĩa njohi kũrĩa mathire kũnyuanĩra na mũrata wake, atĩ mũrata ũyũ wake nĩ mũndũrũme na ndeto roiga atĩ nĩ maikarĩte baa ĩno nginyagia kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ. Hau nĩho maracoka gũtuĩka nĩ metirie tagithi na makĩoya taxi gũthiĩ kũrĩa gũtoĩkaine, no nĩ gwacokire kũmenyekana baadaye ndereva ũyũ acoka kũnyitwo. Ndereva ũyũ wa Uber nĩ anyitirwo na nĩ kũratuĩka ũyũ nĩ ndereva wanyitirwo kũrĩa mwena wa Westlands na anyitirwo mũthenya wa Sunday. Ndũmĩrĩri ĩrauga atĩ ndereva ũyũ wa taxi anyitwo nĩ aracokire gũtwara borithi nyũmba-inĩ kũrĩa mwena wa Pipeline Estate, kũrĩa oigaga atĩ nĩkuo atwarĩte Scott na mũrata ũyũ wake, na matwarĩte marĩa andũ monekaga nĩ magĩkenete tondũ moimĩte baa-inĩ, koguo magĩtwarwo nĩ andũ makinyuagĩte. Borithi magĩthuthuria maũndũ maya maratũire moĩ atĩ haha nĩho mahithĩtwo, kana Scott ahingĩrĩtwo kana akahithwo nyũmba-inĩ ĩno kũrĩa mwena wa Pipeline, hihi nĩgetha andũ arĩa mamũnyitĩte macoke gwĩtia mbeca. Borithi marora thimũ yake, nĩ monaga thimũ yake yahoreirio mũrorongo o mweri 16 mũthenya ũyũ oimĩte mũkawa-inĩ wa Westlands. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩguo borithi maracokire maraigua ũhoro wa mwĩrĩ wonekanĩte kũrĩa mwena wa Makueni, na mwĩrĩ ũyũ wacoka gũtarĩrio ũroneka nĩ mwĩrĩ ũthiĩte kũhana tarĩ mwĩrĩ wa Scott. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ thutha wa kwagwo thikũ ithathatũ, arĩithia a mahiũ nĩ makorire mwĩrĩ ũrabutha wa Scott mũtitũ-inĩ kũrĩa mwena wa Wote, gũkũ nĩ kaunti ya Machakos. Gũkũ nĩkuo mwĩrĩ wakorirwo, na mwĩrĩ ũyũ ũkoneka nĩ wateangĩtwo thikũ cigana ona tondũ mwĩrĩ ũyũ tayari nĩ wambĩrĩirie kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ warorwo nĩ wonekaga wĩna nguraro moko, na mwĩrĩ ũyũ ũrekĩrĩtwo ngũnia, na ngũnia ĩno yacoka gũcũthĩrĩrio nĩ kũronekanire nĩ ĩrarĩ na mainabu, na borithi maroiga atĩ oragani no gũkorwo mekĩra mwĩrĩ nĩ macokete magekindĩra mainabu ikũnia-inĩ rĩrĩ nĩgetha hihi metue ta endia matunda atĩ mangĩrũgamio nĩ borithi arĩa makoragwo mena nyambo barabara-inĩ mahenanie mathiĩ kwendia matunda. Mwĩrĩ ũratetwo mũtitũ wĩtagwo Makongo Forest na gũkoneka nĩ wĩikarangĩte gũkũ tondũ mwĩrĩ ũyũ ũgĩkorwo nĩ ũrabuthĩte na igunyũ ikaihũra, igunyũ nĩ irambĩtie gũtharĩkĩra mwĩrĩ ũyũ. Borithi kũratuĩka nĩ maretire mũndũ wa famĩlĩ ya Scott na maracoka gwĩta mũruna wake mona mwĩrĩ ũyũ, na nĩguo kũracokire gũkũrĩkana atĩ nĩ magũtarĩ nganja mwĩrĩ ũyũ nĩ wa Scott. Nĩkĩo ndereba ũyũ wa tagithi rĩu anyitĩtwo nĩgetha akorwo akĩthiĩ na mbere na kũheana ũtheri wĩgiĩ ndeto ĩno makĩria. Mũrata ũyũ wa Scott macemanĩtie nake, nayo ngathĩti nĩ ĩroiga mũrata ũcio manyuaga nake kũrĩa Westlands. Mũrata ũyũ wake ndarĩ aramenyekana wega, na onake nĩ arethanwo nake nĩgetha agĩtherie ndeto icio, na gũgekũĩrwo no gwĩkorwo ũyũ nĩwe wamũhenereirie nĩgetha acoke amũtwarithĩrie mũthiro wake. Kambuni ĩno Scott ararutagĩra wĩra ĩno kambuni ya Fico nĩ kambuni nene tondũ ĩkoragwo na honge thĩinĩ wa mabũrũri 21 thĩinĩ wa thĩ. Makoragwo mena honge mabũrũri-inĩ ma Asia, mabũrũri ma Rũraya, ũndũ ũmwe na mabũrũri ma South America, ũndũ ũmwe na gũkũ Africa. Scott ngathĩti ĩno ĩroiga ararũgamĩrĩire ũkinyanĩru wa Fico mabũrũri-inĩ macio mothe
ndagwete 20 ogwo kwoguo yo ne mundu rari na giti kinene muno thina wa cabinet ya Africa moimete London mena mundu ungi wetagwo Edward na moka ne mahotete gucemania na andu angi a kambuni ino omwe macemanitie nake oimete kuria South Africa macungiriro ni ati ona wira uria arokite kuruta ndana kiruta ni anacokire kuragwo na njira ya onyamu mwiri ugekirwo ikonia no gacoka gathie guteo kuria mwana wa wote turi o hau muborithi wa Kenya riu ni orageirwo kuria Haiti na gatheti no roiga aroragirwo hindi ya operation ya kuhitana na gang iria ikoretwo ikigia na guthumbura andu bururi-ini uyu wa Haiti uyu ni muborithi uraruta wira rungu rwa mission iria gutongoragio ni bururi wa Kenya ni gukoretwo na mission ya guteithiriria andu a Haiti aria makoretwo makiagagio na kugerwo ngero ni gang cia wikinae muborithi uyu arathirwo na agicoka gutwarwo thibitari na agitwarwo thibitari ari hatikaine no ni acokire gukua akiheo origiti o muthenya ucio wa Sunday kungi naku andu 22 matire maroneka o kuma hindi ria thariko ya tabanirio ni ito icitagwo Dashenek muhaka-ini wa Kenya na Ethiopia giki ni kiundu gikikire muthenya wa Juma mothi mathaa ma utuku mihango ya gwetha andu aya kuratwika ndirahota guthie na mbere ona ni mihango eremete tondu guku no kundu kuri na wagagu mwingi muno MP watukana no witagwo Ekwom na Bwen ondu mena watukana South maroiga ati andu matanyihire 20 nio moragitwo thutha wa thariko ino na othe aria maroneka ati ni moragirwo na thutha wa thariko ino ati ni ategi a thamaki na bahasa ya ndore magiko makuite na beno ndiramenyekana wega ni ndoiga guku ni kundu kwina wagagu kwoguo na beno no gwikorwo ni nene tondu waigua andu ni kwagwo magitwo ni kuga no gwikorwo he na uhote kumana ni ati andu aya noko ni makigeretwo ngero ino ya kuragwo maundu maya mothe magathie na mbere na gutaririo ni ngatheti ino ya Daily Nation na githia na bena gutariria maria me gatheti-ini no no ndera gukuririkania uhoro wa kambuni etagwo Modern Furniture Pacific ni kambuni loko mathondekaga furniture cia gikiro kia iguru ni mathondekaga iti magathondeka itanda metha dining sets oduma na office furniture ni makoragwo na mithemba mwanya ya ngora nigetha ugecagurira design kana hihi rangi wa ngora uria ukwenda mena showroom guku Nyairobi kuria mwena wa Nyeri na no mari kuria mwena wa Naikuru na no marathi na bena gukunengereria furniture na bei yao vamahurire thimu namba ni 0709668700 gatheti ya Daily Nation. Eneo senators aruna a deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua gatheti no raiga muthenya wa ira ni maragomeire ithurano cia kamete cia senate ici ni ithurano irekagwo muthenya wa ira no aruna a Gachagua ni maramenyaga gutiri undu munene na tithurano irariho koguo matinathie cikaro-ini ici irari ati ni cia gwika ithurano aruna president William Ruto na Raila Odinga kuratwika riu nio manetwo utongoria wa kamete iria ciothe cia bata na kuratwika icio na itinari ithurano kurari o kuhura muhuri list ire roto ire yoikaine gavere urari uhoro wa gukindira maritwa maria makoretwo mbere mathathauranitio na makerwo ati nio meguikarira utongoria wa kamete ici cia bata cia bunge irari ithurano cia machairman na vice chair a kamete ici cia bunge Jubilee kiama kiria uririkane giathire tene kuri president William Ruto kione kiracokire kuwimathira kana ni kiraheirwo giti kimwe tu kia chairman ite icio ingi ironeka ciothe ni tirathite gwi kiama kia UDA na kiama kia ODM acio nio maragethete kuria kunoru senator wa Kirinyaga wetagwo James Murango uria utanathie ithurano-ini icio ni aroiga we ndangirathire tondu wa ona ngirathire gutematha tondu gutirari ithurano irari ho kirari o gitiro gia kuga uyu niwe maundu macio mothe magacoka gutwika ati ni mahurwo muhuri senator Murango riona gukiri uguo neketio nja na kuratwika aiketio nja ni gukorwo ni murunana ni muthiriti wa Gachagua na gite giake gikaneo David wa kuria mwana wa Bungoma riu niwe chairman mweru wa kamete ya Girigasha chairman mweru wa kamete ya migunda Reto Mohamed Faki uyu ni senator wa kuria mwana wa Mombasa niwe woete gite kiria kiraikarirwo ni John Medho wa kuria mwena wa Nyandarua Karen Nyamu nake akaheo kiheo araheo kiheo tondu ni kuririkana Karen Nyamu ni omwe wa aria mahuthikite gutaruraga Gachagua no riu ni undu wa gutaruraga Gachagua na njira iria tuonete kuria bunge Karen Nyamu akaheo kiheo agagicoka gutuo niwe vice chair wa kamete ino ya migunda hinde-ini riu Raila Odinga gatheti ino riga ni atite mucemanio wa kanju nene ya kiama giake kia ODM Raila ni ogatongoria mucemanio ucio rita ria mbere o kuma hindi ria neanire utongoria wa kiama hanini nigetha mbia rũmbũiya ithurano cia AUC hindi ria ari na ithurano ici cia AU Raila ni yaurite utongoria wa kiama giki nigetha hote kurũmbũiya kambeni ndito iria cirari cia gutwikania ng'ongo cia Africa na giki kiundu gia gucoka gutwika ati Raila no gatongoria mucemanio wa muthenya wa rucio gikiri kirukirone ni ati Raila ni etitia Anyang' Nyong'o utongoria uria aranengeretwo hanini wa kiama giki kia ODM muthenya wa ira Raila ni aracemanite na president William Ruto kuria mwana wa Mombasa kuria aroigire ati ni gukorwo akianira mibango yake mieru na aroiga riu ni arikitie gucoka siasa-ini ndito na hiu cia guku bururi wa Kenya Raila akoretwo kana arakoretwo acoka kuma Dubai guku ni kuria athiite gwithikiriria thutha wa itungumana ria itisha riria atungumanire nario kuria AU koguo thutha wa itungumana
riri ni arathiete kwamba gwithikiriria na kuhoreria meciria kuria Dubai koguo agioka gucemania na president arakoretwo o hindi acoka kuma kuria Dubai mucemanio uyu wa kamiti nene ino ya ODM ni ndagweta ndoigana muthenya wa rucio uyu ni mucemanio urekwo o hindi ria kiama giki kia ODM gikoretwo na ngucanio ni makoretwo na mbara cia thiini tondu abithaa amwe ya kiama giki ni maregete biũ mibango ya gukorwo ati ni mekuingira thirikari-ini amwe ni mararia mĩario na makoiga one magaikorwo mena mibango yao tugikinya mwaka wa 2027 agi makoiga ona ni mahitia gukorwo makiingirana na thirikari githie na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation kana getagwo Ariana Wairimu kamwa komwe na mĩeri mũgwanja gaka nĩ kana gakoretwo na ndwari ĩtarĩ ya kawaida no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ kana gaka nĩ karĩkĩtie gũkua no haha hena rũgano rwa kĩeha rwa ũrĩa mwana ũyũ aretwo Wairimu mwana ũyũ aratiganĩirio nĩ SHA nyina wake wĩtagwo Teresa Ndung'u nĩ aratwĩra arĩhĩire marĩhi kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na NHIF ya tene arĩhĩte mĩaka 10 gũtarĩ gũtĩrĩria na ona hĩndĩ ĩrĩa twoimire NHIF tũgĩũka ũtungata-inĩ wa SHA nĩ ambĩrĩirie kũrĩha gũtirĩ hĩndĩ atararĩhaga anarĩhĩte marĩhi mothe marĩa marerĩkana no harĩ mbirũ ĩrĩa mwana ũyũ aratigire ya ciringi mirioni 1.6 SHA ĩroiga harĩ 1.6 million atĩ no marĩhire ciringi 23,000 na magana matandatũ mwana ũyũ ararĩ na thĩna wĩtagwo Pearson syndrome ĩno nĩ disorder ya DNA nĩ thĩna ũtonekaga maingĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa thĩ cases no 10 tu cianoneka nĩ mũrimũ ũtarĩ ndawa na ciana iria ikoragwo na thĩna ũyũ nĩ ikoragwo atĩ itingĩhona nĩ ciana ikuaga no kana gaka nĩ karekĩte magegania tondũ nĩ karakoretwo gekwo kana kaheo ũrigiti bũrũri-inĩ wa India na no aragĩkuire na mwaka ũmwe na mĩeri mũgwanja ciana nyingĩ ona itikinyagia mwaka ũmwe mwana ũyũ kũratuĩka ambirie gũtiganĩrio nĩ thirikari ya Kenya ambĩte gũtiganĩrio kũrĩa bũrũri wa India hĩndĩ ĩyo PS wa ũtungata wa ũrigiti wĩtagwo Harry Kimtai Wairimu na mwana wake me India thibitarĩ ĩtagwo Fortis nĩ moigĩte kana PS nĩ oigĩte atĩ nĩra ministry ĩkorwo ĩkĩmanengera ciringi 500,000 nĩgetha mwana akorwo akĩamũkĩrwo thibitarĩ thutha-inĩ thibitarĩ ũyũ wa Fortis nĩ wacokire ũkiuga gũtirĩ mbeca manatũmĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa SHA kana thirikari ya Kenya gũtirĩ kĩũndũ na kĩmwe yarũmĩrĩirie gĩa kũneana mbeca na atĩ kĩrĩa tu matwĩre mahetwo nĩ ciĩranĩro cia SHA atĩ nĩ mekũrĩhwo na thibitarĩ ĩno ya India ĩkiuga atĩ matwĩre mahetwo ciĩranĩro no na maheo ciĩranĩro ici gũtirĩ hĩndĩ macokire kwamũkĩra mbeca thibitarĩ ĩno ya India yacokire kũrekereria mwana ũyũ gũtarĩ marĩhi nĩ gũtuĩkaga atĩ thirikari ya Kenya yamũtiganĩria thirikari ya India nĩyo yaiguĩrĩire mwana ũyũ na nyina tha makiuga aheo rũtha ainũke Kenya thutha wa kuhata kũrĩa bũrũri-inĩ wa India kwa ihinda no rĩu mũtino ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ mwana ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkua na kĩeha kĩngĩ nĩ atĩ nĩ atigĩte mbirũ nene ya thibitarĩ no rĩu harĩ mbirũ nagweta ciringi mirioni 1.6 SHA ĩroiga aca ithuĩ no tũrĩhire ciringi 23,000 na magana matandatũ ririkana nyina wa mwana ũyũ nĩ mũndũ ũtũire arĩhĩte marĩhi kuma hĩndĩ ya NHIF akarĩha marĩhi mĩaka 10 ĩkĩmũrutio o mweri ndarĩ atĩrĩria marĩhi ma SHA no harĩ bill ya 1.6 million SHA ĩkoiga tũkũrĩha 23,000 na magana matandatũ icio ingĩ mwĩthĩre na mwĩrũrĩrie macio nĩ ngũka namo kana nĩ ngũka na mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno yuma ngathĩti ya Daily Nation nĩ thinacara na ndagĩka 56 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD ngathĩti ya People Daily nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku People Daily News that moves with you kameme kayũ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti aya ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na tũtacokete ngathĩti-inĩ ya The Standard nĩndakorwo ndagweta atĩ rĩu maũndũ nĩ magĩrĩte mũno kũrĩa kwa Airtel mena ũtungata mareta smart bundle atĩ harĩa ciringi 1,000 nĩ iraigana gũgũhe ũtungata wa maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũgĩka na thimũ-inĩ wĩna ciringi 1,000 nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra data 30 GB nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra
ndagĩka magana mana cia kwaria na mũndũ wĩ network-inĩ o yothe na mũno makĩria wĩna ciringi icio ngiri ĩmwe ũgacoka ũkanengererio SMS kũrĩ network o yothe SMS ngiri igĩrĩ, koguo ngiri ĩmwe nĩ ĩrakorwo ĩiganĩte gwĩka maũndũ macio mothe 30 GB ndagĩka magana mana cia kwaria na SMS ngiri igĩrĩ, na we wĩna raini ya Airtel ũrahihinya *544# ciringi ngiri ĩmwe igagĩkorwo nĩ cikũiganĩte gwĩka maũndũ marĩa mothe ũrenda gwĩka thimũ-inĩ yaku. Nĩ kaũndũ ga kũhonokia mbeca kuma kũrĩa kwa Airtel. Ngathĩti ya The Standard mibango mĩerũ ya gĩciaca rĩu nĩ kũroneka nĩ hĩndĩ igũrũ thutha wa iria ciarĩ thũ nene mũno mwaka wa 2022 tondũ gũtiarĩ thũ nene gũkĩra President William Ruto na Raila Odinga, no aya nĩ maracemanĩtie mũthenya wa ira na macemanĩtie maracoka kuuga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na mĩario ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ ĩgũcũngĩrĩria mũngano mũnene wa gĩciaca tũgĩkinya mwaka wa 2027. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa mwena wa Mombasa, na Raila gũkoneka nĩ arakuĩte aruna ĩrĩa ehokete mũno mũcemanio-inĩ ũyũ. Ararĩ hamwe na mũrũ wa nyina mũkũrũ wĩtagwo Mburu, nĩ arakuĩte Junet Mohamed na nĩ arakuĩte Hassan Joho. No mũno kĩrĩa kĩratuonia wega atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene kĩrarugwo nĩ gũkorwo atĩ Raila nĩ arakuĩte wakiri wake ehokete, wakiri wa mĩaka maingĩ wĩtagwo Paul Mwangi akuagwo nĩ Raila hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ marikĩru, na nĩ ũmwe ũrĩa wahũthĩkĩte hĩndĩ ĩrĩa Raila okaga kũgĩa na ngwatanĩro yetagwo ya handshake na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018. Mwangi oro ũyũ nĩwe warĩ mũtari mũnene wa Raila hĩndĩ ya BBI, ũguo Mwangi gũkorwo haha gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania he ngirimiti njerũ irathingatwo na ũtaro wake nĩ ũrabataranagia. Ũririkane Mwangi ũyũ ti mwana siasa, ũyũ nĩ wakiri na nĩ akoragwo ena gũtũ kwa Raila hĩndĩ ciothe nĩ akoragwo agĩthikĩrĩrio mũno nĩ Raila Odinga. Kuoneka atĩ nĩ arĩ mũcemanio ũyũ, gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia he kĩũndũ kĩnene kĩrarugwo. Raila onake akĩaria nĩ arahutĩria ndeto ĩno na aroiga etererai atĩ nĩ ngũkorwo ngĩruta mwerekera ica ikuhĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩthamara, nĩguo aroigaga hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mũcemanio na President Ruto na Raila. Makĩaria nĩ maragathanagĩrĩria mũno na Raila ageta President William Ruto atĩ my younger brother, mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnyinyi, na agacoka akamũcokeria ngatho nĩ kũmũnyita mbaru hĩndĩ ĩno ararĩ na kambĩini cia gwetha gĩtĩ kĩa AU. Nake William Ruto ageta Raila Prime Minister, kĩũndũ kĩratuonia no gwĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa Prime Minister nĩkĩo Raila aretherwo na nĩkĩo kĩrabangwo ũrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhatĩrwo nĩgetha Raila agĩikarĩre. O erĩ Raila na Ruto nĩ maroigire nĩ megũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra thirikari-inĩ ya mũngano. Mũcemanio ũyũ ũkĩte gũkĩrwo atĩ nĩ gũkũgĩa na reshuffle njerũ ya cabinet, o rĩrĩa ningĩ kũrorete gũkorwo kwĩna wamũrani mwerũ wa PSS. Koguo maya no maũndũ mangĩ mangĩkorwo nĩ mararĩrĩirio. Raila nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩgetha na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkorwo gũkĩgwetwo ma PSS merũ. Ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ maya mothe. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, nĩ kũrarĩ na gĩcanjama kĩnene oma, na gĩkĩ nĩ gĩcanjama gĩracũngĩrĩirio nĩ ngucanio gatagatĩ ga kambuni ya thitima ya Kenya Power na kanjũ ya Nairobi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte irondo cia gĩko citwo nja cia wabici ĩno ya kambuni ya Kenya Power, wabici iria ikoragwo kũrĩa Stima Plaza. Ngucanio ici nambĩrĩirie mathaa ma kĩroko, City Hall ĩkĩrakara mũno nĩ Kenya Power kũmanengera thitima, nao mararengete thitima gũicoka gũtuĩka atĩ City Hall mena thirĩ wa ciringi birioni 3 cia thitima. Nĩrĩo anene akaunti maracokire kũng'ũrĩka mũno nĩ ũndũ wa thitima kũrengwo, marathiĩ marahata rolling maya gĩko kĩnungu wega, maracoka maraita gĩko gĩkĩ nja wa wabici nene cia kambuni ĩno ya Kenya Power. Nĩ kũratuĩka atĩ aruti a wĩra a kambuni ĩno ya thitima ona matinahota gũikara wabici nĩ ũndũ wa gũcingũkĩrĩrwo wega nĩ gĩko gĩkĩ gĩothe, na maigua kũratuĩka atĩ maigua takataka atĩ nĩ yaitwo amwe no kuma maroimire nja tondũ wabici ndĩngĩraikarĩkire, na kũratuĩka atĩ ningĩ macoka gũita takataka ĩno maraigua kĩũndũ gĩkĩ tinaiganĩra, mararenga maĩ marĩa mothe mathiaga gwa kambuni ĩno ya thitima na maracoka marahinga sewage. Kuga na kĩoro thĩinĩ ndũngĩhota kũhũthĩra ona ũngĩhũthĩra wĩna maĩ maku, sewage nĩ ra broketwo. Gũtirĩ wĩra ũngĩrakĩrutĩkire Stima Plaza, andũ nĩ kũinũka marainũkire, na nĩ kũratuĩka atĩ ona to Stima Plaza ũhoro ũyũ nĩ ũrathire na mbere wabici-inĩ ingĩ cia kambuni ya Kenya Power iria irĩ gũkũ Nairobi. Ngari iria iraigĩtwo nja wa Stima Plaza nacio nĩ iracokire irakururio, ingĩ irekĩrwo clamps nĩ kanjũ, ona gũtuĩka ene amwe nĩ mararĩhĩire. Koguo ngucanio-inĩ ici he andũ maracokire gwĩkora me mathĩna-inĩ ma njogu ici igĩrĩ iratitimũranaga. Ngĩũka kũrĩkĩria na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ to mathaa maitũ nĩ mathira. Arwaru arĩa marethaga ũrigiti thibitarĩ-inĩ private na arĩa ningĩ marathiaga gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia makanitha mũthenya wa ira nĩ maracokorokithirio gũtarĩ na ũrigiti tondũ rĩu thibitarĩ itiramũkĩra kandi ya SHA. Thibitarĩ nĩ ciugĩte itikwenda kuona kandi ya SHA tondũ na ciaheana ũtungata wa SHA itiracokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ nĩ iroiga atĩ magĩte gũcokerio ciringi cigũkĩra birioni 30. Arwaru mareragwo marĩhe cash angĩkorwo matarĩ na insurance ĩngĩ, na arĩa matararĩ na icio mũno andũ a gĩkĩro gĩa thĩ athĩnia nĩ marathiaga matarĩ na mbeca magĩetha ũrigiti mehocetie SHA, makerwo mainũke gũtarĩ ũrigiti. Arwaru aingĩ nĩ ũndũ wa kũmenya kandi ici cia SHA atĩ ona itiramũkagĩrwo mathibitarĩ, kũratuĩka matinathiĩ thibitarĩ ici private kana thibitarĩ cia makanitha. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ gũcũthĩrĩria ĩrakorire
kundu kuingi thibitari ici arwaru marari anyinyi tondu aingĩ nĩmarakimenyete kandi ici nĩ kwaugĩtwo no tithi gũkĩrwo kandi ici itikwamũkĩrwo gũkinyia hau macio me ngathĩti-inĩ na kũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgĩkorwo tũkĩhinyia ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ twambe tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe no tũtanakinya hau nĩ ngũka na ndeto nĩgetha ngwĩre ũhoro wa bengi ya KCB nĩ marakwĩra ũhoro wa gold savings account ĩno nĩ account